na iregire fiu ndi kana no tuthie mwena wake wa pang ni ugeretie pang haya ni ugukinjira asanti haya mundu ugwitwo Kefa Kinyozi ona uraiga wichonjo haya na ni ndungu wa Nyambura original pole kuri Kamande Kinyothi wa kuria Thika stage ni gutigwo ni atigetwo ni ciana ciake igiri nio Ian Mwangi Kamande na Precious Nyambura Kamande magiri na mutino wa varavara makiuma cukuru poleni sana ni ndronire ndeto iyo haria Delview mathiko ni wakeri maragwa pole cito ikinyira Kamande Kinyothi wa haria Thika stage na ndothe akuria Thika stage ni njue ni munyitanagira muthie mwire kandeyo pole gutigwo ni ciana igiri etago ti uhoro wa itheru haya Dan Mokorino wekuria kundu gugwitwo ki leo nigidero atia gane unigi kuria mitambo ya digital agadire kindu iranyita tajirai nitwathi ofea ani godo mitambo ine ya ria makoragwo kuria diaspora no mundu ukunyandikiire akanjira ni Margaret Uno akanjira riu ni abiye kwaria githongo kia niga anjira tell the niggas to drive slowly kunanyesha okay no akinyire hau mundu gwitwo Margaret Uno all right haya wala wo bururi uri kutandirikania ino ni +314 anjira tell the niggas to drive slowly ni sawa mundu gwitwo Thuku asante sana message yako ni damiona mundu gwitwo Margaret wa Thuku oroiga message yaku ndithoma gwo riu ni ndagithoma wajira we mutambo-ini wa kameme kayo ka muingi na wakena aya au ni hega all right Signet Kameme TV iko chonjo mundu gwitwo wa boy wa kuria Ongatarungai agekoro no nyende ogerie Signet githeti mundu gwitwo gitoero Signet mitambo chonjo he mundu urajira Thika Road na fara si chonjo gutire na jam kana ka mushkil ogone gwaga fiyo asante sana all right deda tuhore wojoria mdogo dagika imwe igire ithatu niguo tukoro twekua riu mundu ogwitwo we ureda besha kaundu kahuthu muno igira thiini wa paybill number ni 76 account name tikade mwakei modu maku magaikare makiri chonjo good morning tune nikiwa wetaithie loud and clear na gugithirie mundu gwitwo gitoero Magi noe Magi wa wetaithie aya ndagika imwe ningwenda wambe no wekura iguru Ben abawabe onyite oro oguo niguo nyambe hure ka something ke aho oguo niguo nyambe nyi hure ke hidie joke Ben nyitira oro oguo negera nyamwire jigu agitwaro akimita bafa tukoro twichonjo haya thank you ino ni ndumiriri kuri we urikitie
gitowero ni ndotiri utuko muruwi rwa cani ero ihurite na ni roko ihurite ni bureria gukiurite na ithe ndurahitukira kona uria ruikari rucunitwo nini na Ngai ni agucoka agituteithia tondu ni watha nyingi wa githomo kwanyu ni kurite no riwa kuria gwitagwo ni Junja farm Darugo Nyasafa all right asante sana all right we haria uri na kuria uri umenye no ntabarira ya Njanjo kimemerekerio ni nie ndagitari wa Njanjo Dr. Nyari. Good morning. Gutume kuria gwacheza sita urahura star 675 hash kaundu kahuthu muno star 675 hash ugu niguo mundu wekaga ni ukurumira ni ukuoya namba ciaku cia munyaka gatagati kemwe nginya ithanthatu cithombocanio uria ukwenda ucoke haria ha amount ndenda riu wekire ciringi 40 maundu maku maikare makiri chonjo we riu ndenda riu we wike no wikire ciringi kuma ciringi 40 haria riu ha wekira ciringi 40 riu we maundu maku makorwo me chonjo riu draw ikagwo hau agikorwo namba ciaku cia munyaka cikuhanana ciothe ithathatu ukahurwo kiria waigirira ciringi 40 na maita 5,000 ukaheo 200,000 Kenya shillings. Hau ni hega muno. Murugitwo George Kagima mwananyina wa Wangari mwe mutambo-ini wa Kameme kayo ukamuigi aya mundu gwitwo Haki mwari wa Gathirwa ni ndona message yaku ati uroiga atia ni wira ni kuranyitanite muno ari areta negative tondu guku gutakiri na kiria na snow na kuria aikaraga maju na juge ati muthenya wa ira kana ni gukoretwo kwi very busy thini wa social media na ringi wewe kuria gicagi urarigagwo niki kurathi na mbere hari kamwana getagwo gathire gugituika gagikua na njira ya kiriga na riu deto iria itarijikira mukonde gwatuika ati ni ukerwa ati ni kuruga arugire ti kwiyuraga niguo gacoka ukerwa apana handu haha ri ti kwiyuraga handu haha ri ni ta guikio aikirio ndeto icio nicio twetereire ndeto tondu riu ruhonge rwa DCI ni rurakioirio horo ucio na andu ni marekire wega ni kunegena ni tondu kwiragwo kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworite tene na ndeto ni njui uma ni ukuoneka and we are only requesting kugie na kindu gigwitwo justice for our brother mundu gwitwo Jeff kamwana karari kanini muno no ni karari na kioneki muno na tuheane pole kuri family ya nyina wa Jeff othe na tukwihoka Ngai ni ekumuhe umiriru na uhoro wa ma ni ukuoneka. Asante sana. Riu ri ndenda tuthie mwena uria ungi na nyambe njuge uhoro wigie ciana ni ngwenda kuga uguo tondu Ngai ni ahete mugambo riu thaici uraigira kuga ni atiriri herugano ndaiguire mundu gwitwo Gitowero a very close friend aroiga ati uhoro wigie mwana wake mundu ucio riu ni counseling arekwo as we speak now. Mwana wake agithi hindura marathie hingite thukuru akeingira rumu yake ya kamwana oguo atakiugite akorire diaper hau iguru na niturari horo wa mwana we secondary akorire diaper handu hariku hau iguru akimuria riu akiguruka akiuria ni yake akikwira mami githe ndiakurire unjenjie thukuru ni ndikwenda horo wa boarding cio cigo iria ndiraiguire ukirega maya nimo moimirira ni guthuku na ni ndronire initiative yoetwo ni thirikari na ndrona na tongoria kanitha ndogwiciria Olisapit mutongoria wa ICK gwicio nake niwe we frontline uhoro wigie kuhurana na no theini wa mathukuru tondu ikirikuo no igwa mwana akwira uhoro wigie thukuru ndarenda gucoka tia kwamba kumuforce tamba wicirie niki katiguo mundu gwitwo muthoni wicirie niki giratuma mwana uyu eki ati ukorwo ringi hena uhoro wa kuhahamwo na ndeto eno ni wega mukaragia na ciana riu kana gaka hene wega kariwa kerwo mundu kugeria ukahundia na guku side B riu uhoro ucio ugakarehe thina muno tondu ku tikuo Ngai ndombite maundu ma muthemba ucio nyona migini hindi akwagia na
smell kwagia na maraci no yua ni kugia na maraci riu uguo kwagia na maraci ukaigua iciuga anga ni cigua maraci ciagwa hindi ya maraci gwĩcia nĩ mũkũmenyanĩte ndĩroiga kana nĩ na njĩra mũruki tũkĩwĩtie oro ũguo no magĩtagwo maraci na njĩra hũthũ rĩu rĩ hindi ĩyo wonaga gaci karateng'erio nĩ kahii na niĩ ndĩrona kahii gagĩteng'eria kahii rĩu it is so unnatural niĩ ndakinyia hau no wega tũgĩkia atĩ tũkĩrũĩrĩre ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ tondũ mwana wa kahĩĩ handũ horu na ndarĩkia ũhoro ũcio rĩera gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ no we harĩa ũrĩ we rĩu ngĩcokereria niĩ rĩera kwamba gũkũnengera kĩng'otore yes hakimwana yes the boy not was sodomite it has been continuous we mĩrĩng'o nĩ wamenya nĩ nguona wĩna twana twa tũhĩĩ rĩu nĩ tũkwendwo kũhoya mũno na rĩu twana twa tũhĩĩ rĩu nĩtuo twĩna nditi nene mũno tũthiĩ mwena ũrĩa we ndĩrenda gwĩbange oro rĩu na mbeca ciaku ng'otore ngĩcokereria oro rĩu paybill number nĩyo 72 ndũrĩa ũgwĩka we ũranjigua mũndũ gwĩtwo mĩrĩng'o akorwo nĩ ũkwenda kĩng'otore gĩkĩingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 76 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwake amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo Massive from Keru oiga twĩ chonjo aya tirĩ thĩna mũthee wĩ mwega ndĩ mwega mũno ndatũ ĩyo nĩ wamĩigua ndamĩigua na nĩ wanamĩigua ndamĩigua ndatũ ĩrĩa yatũmire Sodom na Gomora ĩkĩ atĩa gũcinwo na mwaki rĩu ĩkĩrĩ bũrũri-inĩ and it is very sad nĩ nditũ mũno rĩu na Ngai akĩũmbĩte rĩu agĩkĩũmbĩra Adamu maũndũ mega mũno kĩ andũ mekwenda gũthũkia rĩu rĩ no nĩ ũngoma rĩu rĩ ha marĩtwa mũthuri ũyũ wetagwo twarĩ nake wetagwo Maina David Maina twarĩ nake haha Kariuki yeah. na David Maina Kariuki kuma kũrĩa Nyacaba na okĩte gwetha mũirĩtu ũgwĩtwo Lilian Wanjĩra Lilian Wanjĩra nĩ sister yaku kana mwana wa sister yaku nĩ sister yakwa ũrĩa mũnini yes. na mũthenya wa Saturday nĩ warĩ gũkũ mwĩna mũtumia yaku mũtumia emuciĩ haya nĩ mwakinyirio wega twakinyiraga na thayũ na tũkĩonete maumĩrĩra ma ndeto ya Njanjo njega koguo we mũira atĩ Ngai kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai mũnene mũno gũkũ Ngai wĩna hinya tondũ rĩu mũtumia waku nĩ mwatũra mũyũragia atĩrĩrĩ andũ ao mekũ tataũgĩa andũ ao mekũ na rĩu nĩ tuonete mami wao mbica yake ndĩratũmĩirwo rĩu icio nĩ tũgũka rĩu we ũhũrĩre oro ũguo rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ we tũthiĩ ndeto ĩno ĩngĩ ya Lilian Wanjĩra rĩu mũtumia rĩu nĩ mũiganĩru tondũ nginya ndĩra marakĩhũra thimũ haya rĩu rĩ ndĩra tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ Lilian Wanjĩra rĩ nĩ gacista gaku gagũciarwo rĩ 1974 orire rĩ orire 1992 na kana 92 arĩ na kana kanini na kana getagwo mĩaka ĩrĩ ketagwo Gathomi nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu Gathomi Gathomi gaka karĩ gaku agatuĩte u Gathomi gaka rĩ arĩ na ndũgũ na mũthigari na your sister nĩ ũrĩa nĩ ũcio okay how screen nĩ ya TV aya arĩ na ndũgũ na mũthigari waku ndio mũthigari ũcio arĩ wa Garissa mũĩpi kana yayangĩ arĩ mũborithi no niĩ ndiakĩmenyete ndakĩrĩ mwanake mũnini hĩndĩ ĩyo ndiamũithiranĩtie wega one we mwĩ nake nĩ mũkũrũ
sorry niko kaire tukaria kanina niki ndiracokia nika undu kehanda badathoma gatuma ndukanirwo riu ri muthigari uyu uri waiga ari wa Garissa no ari mundu mumiru ni na hau hagu gukinyagira to konda kana kau gatwetwo mamu otoro gathomi ni kimiro ndigakwao riu niho nguona ni toria tumagurio tondu muthomi na koe mundurume gathomi ni kairetu riu ri ni mekuhikania riu no twarigirwo kana no wagithire nake kana gutire mundu amenyire tondu tutie athie ndari kana gucoka ringi ciamenya kana no wagithire nake kana ni ungi ucio cio kumenya rura gwagithire your sister mundu ogwetwo Lilian Wajira sorry uria no waguciarwo 1974 na kuura twaiga orire 1992 akiura ri ni gathomi kaigana gatia gathomi ni kambite uko gakirugama ko ringi kana kiruta mwaka omwe omusire gwate miaka iri ngigo itondu twana twa mwaka omwe no ka miaka iri nginya ni karetwara kakire mwaka gwetera ko tukuga ugu akiuria 1992 kana gakario kindu na miaka iri gathomi agikorwo ni uratoigua your brother eguku mundu gwetwo David Maina Kariuki na hindo ni agutigirire wikireba wana kireba ndiari kireba Reu kiriu kia tugwika tondu kireba tutingikiruta ati niguo kuonera wahanaga ni tukorwo tukihete gitio kiria kiagiriire reu kundu kiria we ugwika ri mundu gwitwo Lilian Wajira angikorwo we ni uratoigua brother yaku yetagwo David Maina Kariuki eguku kwa Njanjo mamu wanyu etagwo atia wetagwo Mandarina Wanjiko no ndonaga your mom Mandarina Wanjiko ari oho na turaga gwetereire hindio akiura moikaraga ku ni hindio ndaturaga na kumona wa Mbura ngiuma Mbura ngiandikwo wira Garissa twaturaga nake Garissa akiuma Garissa niguo ainukire na guku muci your sister riu orire kuma muci na guku Mwea toniko maito ikaraga koguo mami wanyu ikaraga Mwea aikaraga Mwea no ya Ngurubani riu mami wanyu ikaraga ku thaisi ndinake guku Nyasafa tondu kuria Ngurubani ni mugunda wanyu kana ni wira rutaga ku tikaraga buroti oguo koguo ringi hata ukorwo ringi ni okire ringi kurora ikora ringi mutikoragwo kuo riu kutondu andite meku kinya masista mahikete ku ri angionekete tondu mamucaritie mona manathie na guku miru maigua kagwe miru magathie miru makaigua guku Mathare magathie ko makamwaga alright no reke tuge ati ringi ti ati ni gukirega gugiuka ringi no mahari o maundu make munyitire mundu gwitwo Lilian Wajira mamu wanyu etagwo Mandarina Wanjiko ne riu ari okuo no maikaraga na mundu gwitwo Maina wanyu riu we niwe turetha na ni wathire na kana getagwo Gathomi keho mwaciarite na muthigari wa borithi kwa kuria Garissa ari mumiru ni uratoigua ko ni uratoigua no nyende baranire na ithue kwetukira thiini wa Facebook Nyari original fan page uthio ndigire ndumiriri hau uguo hena kana no woe na bai hau unyandikire message tuna mundu gwitwo David Maina Kariuki ndera warie na Wanjiko wanyu Wajira wanyu umwire we wiguku na uguo agutigireire hindi warutaga wira uriku ndandikitwo ni kambuni ya China ya mwako ugu China ti hindi moka na na China we food ndaria mundu amoko ni mundu munini ari no watuikire food kana riu wikaga atia riu ndatikire food on the driver ni rwalithiga ngari okay no riu we food kungitua mwaka ngiumira ne mwako ngiuma ni gwaka riu we kaingi ni mahiga kana niki kana ni mau wira mahiga ko kafira oyo ndikaraga muno koroga we chonjo kabisa na riu ukoragwo we dereva twarithagia ngari ciako riu ndi na ngari ndikiagite rikarite roguo no ratwara matatu ndatwara matatu ndarora ngari ci nini twarito ndini okay sawa utera warie na mundu gwitwo
na thaa icio ungiona wira no urute wira Kuruta wega muno. Muno. Na wihokeku Kabisa. Koguo hagiko hena mundu ukwenda ndereba Ungiona mundu kwenda ndereba ri tahurira thimu njire njoke. Lori ni utwarithagia Ana lori ni ngutwarithia. Ni uri watwarithia all right Rĩu woe kamweke gaka waririe your sister Wanjira umwire we wi guku kwa Njanjo ta mwire Wanjira witũ ndakũrĩ na gĩtĩo o kũrĩa ũrĩ ndakwĩra ndĩ gũkũ kwa Njanjo ngũka gũgũcaria tũgũcarĩtie na Wambui witũ na Njoki witũ twagũcaria na tũkarigwo nĩ kũrĩa wathire. Rĩu rĩ ndĩkwĩre baba nĩ akuire 2015 na tukĩmũthika gũkũ Thabathaba. Rĩu gũkũ mami nowe wĩho na yatinda akĩrĩra mũno akiuria gũka rĩro na ekwendete gũka tiga nĩ maitho make tara ndarata gũgĩthiĩ nĩ agwetereire mũno kono ũngĩũke ũkĩmuone ene mĩaka 94 na rĩu nĩkĩo ũrendwo ũke nĩgetha ũkĩmuone nĩgetha ũkĩmuonere ka mũciĩ nĩguo atinda akĩnega ona kũnjĩra korwo ndĩ na ngari no ndĩkĩmũrehe gũkũ nĩgetha oke eyarie. Rĩu nĩaragĩgwĩta korwo ũhoteke harĩa rĩ uke tu nitwana twaku akorwo gĩka na kake korwo twana tũngĩũka na tuothe nĩ tũgwetereire tũtiguya korwo wakĩhikirie ũgĩũke no gũcoka gwaku tũmenya o harĩa ũrĩ tũrĩ tũrenda. All right iyo nĩ mĩario ya mũndũ gwĩtwo Mr. Maina na egũkũ na nĩ njũĩ mwarĩ wa nyina nĩ akĩigua ndeto ĩyo agĩkorwo mũndũ gwĩtwo Wanjira nĩ ũratũigua na maciarĩte gathomi please harĩrie na ithuĩ Mr. Maina. Yes. Rĩu ndĩrenda wĩkĩ ĩyo nĩyo mbica yake ĩyo mbica yake ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo wewe warĩ Maina gũciarwo 67 1967 kwa nini wena ta miaka igana ũguo Deme 53 yeah. All right rĩu rĩ ũgwĩka ũguo ũgũcoka mwena ũrĩa na wĩre mũndũ gwĩtwo mheshimiwa no ngarito igatũkambe gũthiĩ nginya tũrĩkie ũjeterere hau sawa nĩguo asante sana thank you ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Maina na wĩra wake tũkũruta nginya tũrĩkie na hatirĩ ona ndururu tũgwĩtia mũndũ ũgwĩtwo Maina na family yao na nĩwaigua mĩario ya nyina ũrĩa rĩu wĩna mĩaka 90 toigana 90 94 years aroiga atĩ arenda kuona mwana ũcio atana harũrũka ũkiri-inĩ koguo agĩkorwo Wanjira nĩ ũratũigua aranĩrie na ithuĩ wahikire warĩ na mũthuri nĩ kũhika hikĩte kana nĩ ta ndũgũ gũfikana rĩngĩ ndũgũ ĩyo ningĩ ĩgĩcoka rĩu ningĩ ĩgĩtuĩka kĩhiko nĩ sawa. All right rĩu agĩkorwo nĩ ũratũigua we warĩ na kana getagwo Gathomi kairĩtu aranĩrie na ithuĩ 1992 nĩ mũndũ mũgima ena kĩndũ mĩaka 31 Ngai akũrathime coka mwena ũcio na rĩu uge tũreherwo mũndũ ũcio ũngĩ na ihenya ũguo nĩguo gũgĩikaire nderwo atĩ Kameme TV kũrĩa kũrĩ gwĩtwo Kĩrũgaya itirona Mama Sheila nĩguo woiga na rĩu nĩ ũgeretie signet nĩkĩ itagwo signet geria signet nĩguo nderwo nĩ engineer Chalo tũrore kana ũguo nĩguo gĩikaire. Aya na ndĩrenda gũgũtũma kũrĩa gwacheza sita ũrahũra star 675 hash hũra star 675 hash rĩu nĩ ũgũcoka wĩtio namba ciaku cia mũnyaka 6 wĩkĩre gatagatĩ kemwe nginya 6 ũcoke ũcithombocanie we ũrĩa ũkwenda. Rĩu rĩ haha rĩ ndwĩkĩre gatagatĩ ga 40 nginya ngiri maũndũ maku magaikare me chonjo. Rĩu we kĩrĩa ũkũigĩrĩra for example ũngĩigĩrĩra ciringi 40 cikũhũrwo maita na ciringi na ikũhũrwo maita na ngiri 5 koguo ũgũkorwo ũgĩthiĩ na ciringi 200 na draw ĩkagwo hau hũra star 675 hash ũguo nĩguo ũgĩikaire. Thank you so very much na mũndũ ũgwĩtwo ndeto ĩno ndagweta haha ya ciana cia tũhĩĩ nĩguo kwendwo andũ mokĩre na njĩra nene mũno mabingane na ndeto ĩno tondũ ndeto ĩno nĩ kũnina kana ehukie rũrĩrĩ. It's very sad. Aya he mũndũ ũranjĩra wĩtagwo Maina aranjĩra rĩu ndĩmawici thabarĩ njega magĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kaheti gũthiĩ kũhanda ithĩgĩ. Haya all the best asante sana.
TV na FM iko loud and clear ne dan mo kolino wa kia dutu ne wega gaikara ngimenyaga nginyitaga ndomereri ici niguo diga ikorwa haha no kwiyariria ndeyariria nwe muru ne yaragiria no at least wira uyu niguo ndera mundu ngi no nginya gakorwa higukite hanini mutwe ni tondu ukoragwo kiaria ati ni andu urariria no ndu kana fiu ni uramarĩria nduramona no riu hindi amwanyandikira ka message ni menyaga ndiriariria haya riu kindu kiria we ugwenda we wike ni wambe wigue agikorwo we waigua ritwa riaku we ni ukumenya riu we kingotoreini thiini wa paybill number 767672 Lilian Basha we kuria Zimmerman oroiga we present riu ri we mundu witwo Anthony Kibe we pesa ciaku cieho 50,000 ni kindu gitwitwo this etagwata bonus mundu ugwitwo Gideon Moreu onawe ciaku 50,000 mundu ugwitwo Anton Kahenya onawe ciaku cieho urandenda we wikeri ndenda we wiyandikithie kwitukira 767672 account name nyandikira ndemwa K amount wikire igana rimwe 767672 account name K amount igana rimwe. All right. Jathi wairia urajira pwani mitambo isawa nderwo isawa nyandikira hageko hena thina mukanjira ura ndenda we wike oya thimu yaku uingire hari halipa na M-Pesa paybill number ni 767672 mam we mwega ndi mwega ohoro waku ndi mwega muno we witagwo Andunge Kabeku Andunge Beku Kabeku Dunge no ni yaku ne ikabaini no ithituri agikuyu ni metagwo Dunge ni metagwo Ndunge era wa Ndunge aya Kibeku nayo ni yaku Kabeku no mugikaba okay origin mari ikaba no gukari mugikuyu all right ko inyu mukiria ikuyu tondu mundu atuika muhiriga wa baba wao niguo riu mamu wanyu niwe waimete kuria kathiani mami ni mugikuyu nake shosho wanyu niwe waimete Kangudo haha Kangudo magikiona na guka wanyu okay yeah na guka wanyu ku auniku kwa guka kwari Murang'a agacoka akigairwo migundere yagayagwo ya settlement all Kalau ni kuithu tuciarirwo riu ri kogwo we umite gwitu ni Kara uguciarirwo no riu nyumire Ruiru okay Ruiru handu hetagwo atia Watalam all right ni ndonire ni mwakireirio farasi arami cia kuingira ni mundu gwitwo Mheshimiwa King'ara thitima ni kite wega muthuri ucio were erutite wira mundu ngigeria kuga ndarutite wira ri nga mundu no andu ni makoro aingi akiono huna kana mundu muroge kuri andu mekwario uru wa mundu ndungikorwo ukiario igana kwa igana riu ri wi guku uretha u ni ndiretha baba witu na my sister baba wanyu etagwo Absalom Kabeku Kimani Kabeku Kimani Kimani Absalom ri angetie your mother etagwo Jacinta Jerry ciarigana ka na ritwa ria maitu mutigairi etagwo Jacinta Jerry Gicea ni wetagwo aya riu ri Jacinta Jerry aho apasite duria nini apasire 1988 riu ri agipasire mwakire wanini ni mukuru ndena miaka 10 gwogo guciarwo we wa 1978 mundu gwitwo Absalom ri mamu wanyu agikua ni mari hamwe no muthiki amuthikire ku twamuthikire Nyandarua Karau kogwo kwa Absalom ni Karau gwitu ni Karau riu ri mugucoka murano batia na baba wanyu na muiritu na yua ke ni your brother ni my sister your sister etagwo atia Ruth Nyambura Kabeku
Ruth Nyambura. Nyambura ni wakaigana kwanyu? Wa gatatu kuma harĩ nini. Na mwaraigana? Twariana. Koguo ni second last. Riu ri Nyambura meguthie na mukura nuri na hamwe na baba wanyu? Kwĩ mwaka wa 2003 ri baitu ni aikarĩte na ithuĩ nginya 1995 nĩguo acokire kũhikania. Ahikania makĩoana na mũtumia warĩ aumĩte Naroko, magĩthiĩ na gũkũ gwĩtagwo Thubiri. Magĩikara kuma 1995 tũkĩamba kũranwo nake na nginya na my sister. Ithuĩ twatũraga nginya my sister twatũraga kwa mwena wa mama witũ wa mami witũ. Na rĩu baba wanyu megũthiĩ nginya na Nyambura? Atukuire agĩtwatwara Thubiri. Ithuĩ tũkĩruta kũu rĩrĩa tuonire ndaratũthomithia, tũgĩũka mwena wa mami witũ. Tũrĩ ithuothe tukĩũranwo na baba witũ mĩaka 5. Mwaka wa 2000 rĩ tukĩmwetha tũkĩmuona. Tũgĩkora nĩ ahikirie mũtumia umĩte Naroko. Mũmathai kana? Nĩ half caste. Aumĩte Naroko agathiĩ kũu Thubiri. Rĩu nĩ cocktail yake na kĩ ya Mũgĩkũyũ na Mũmathai? Okay. Nĩ mũnuthu. Aumĩte Naroko agathiĩ na gũkũ Thubiri. Tuona atarĩ kũra ũrĩte kũrĩa ahikithĩtio akĩũrĩra Thubiri kwa mamawe. Mũirĩtu ũyũ kũhikio nĩ baba wanyu? Rĩu megũcoka mwaka wa 2000 ngamwetha nini ndarĩkia thukuru na ndambata Nyandarua kũmwetha tondũ ndarĩkĩirie gũkũ Juja nĩkuo kwa mama witũ. Rĩu ndathi ndamona rĩ o marĩ o erĩ na mũtumia rĩu nĩ magire nginya twana. Mũgũnda ũrĩa watigarĩte magĩthiĩ makĩoccupy gũkũ Karau. Mũgũnda wao? Wa baba witũ. Ahetwo nĩ baba wao. Gũikaranga nĩguo mũtumia ũcio amwĩrire mendie mathi magũre mũgũnda Naroko. Nona tũkĩrĩ anene. Rĩu niĩ na ndĩ mũhiku hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2000. Na ũrĩa ũtarĩ mũhiku nĩ ũcio Nyambura. Rĩu none mena nĩ acoka nĩauma na gũkũ Juja ambata igua baba nĩoneka. Agĩgĩthiĩ gũikaraga na baba witũ mũgũnda-inĩ ũcio. Kũrĩa mekũgũra Karau nĩkuo rĩu aheo mũgũnda ũrĩa magĩthiĩ Karau kũu. Mũtumia ũyũ amwĩra rĩu twendie gũkũ tũthiĩ Naroko kwĩna mĩgũnda ya raithi. Niĩ ndĩ kũrĩa ndahikĩte rĩ ngĩmarũmĩrĩra. Ngĩra mũthuri wakwa niĩ ndikwamba kũmenya ndikũreka mathi marĩa aika. Twambe tũmenye nĩ kũ mathiĩ na mũtumia ũyũ. Tũgĩthiĩ na nginya my sister. My sister endio na kana nake. Ũyũ rĩu Nyambura? No arĩ o kwa baba. Twathiĩ nao rĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Rũrũng'a. Naroko Rũrũng'a. Kũu nĩkuo kwarĩ kwa mũtumia ũcio. Nĩkuo aciarĩtwo na nĩkuo orĩire rĩu agĩthiĩ Thubiri kwa mamawe. Gũikara ta wiki 2 rĩ mũthuri ũrĩa warĩ amũhikĩtie tene rĩ agĩũka nĩ atongeire rĩu kũu Rũrũng'a nĩ gĩtoka. Rĩu nĩ megũcoka magatigana na baba makahĩtania tondũ ũyũ nĩonania mũndũ ũrĩa warĩ wake nĩ akĩgĩire akĩgĩire indo. Niĩ marahĩtanio ndũrĩ o kũu. Tũgĩkora baba ndarĩ na mbeca cia kũgũra mũgũnda no akomborire. Na nĩ mekwendio na nĩ mendetio ũrĩa? Nĩ already ĩkang'ima na magathiĩ nacio rĩu mathi kũgũra Naroko. Na rĩu handũ ha kũgũra nĩ kũmumunya? Nĩ marĩangĩte na mũtumia ũcio. Kai atigarĩtie mbeca itangĩagũrire mũgũnda. Ngwĩciria athuri nĩ mũranjigua. Akĩrwo ngĩra baba rĩu haha hakinya twĩ bũrũri wa ũgeni no ũkomborire mbeca ici wĩnacio no ũkomborire mũgũnda. Na tondũ nĩ harĩirie kũrĩma rĩ akomborire mũgũnda rũĩ-inĩ na tũkĩheo kũu twakomborire tũkĩheo twake tũnyũmba tũtũ twĩrĩ. Tũgĩakĩrwo rĩu ithuĩ airĩtu agĩakaga itu na riko na gake ga gũkomaga. Rĩu no kuma thaa-inĩ nĩ andũ methondekagĩra nginya itanda na kĩ. Agĩikara hau rĩrĩa twanirire mĩeri 6 rĩ ngĩmwĩra rĩu nĩ ngũcoka gwakwa. Hĩndĩ ĩyo ararĩma kĩ? Arĩma mboga, nyanya na cia pik. Niĩ ndatigire rĩu anjia kwendia. Ũrĩa mũtumia nĩ moranirwo rĩu na piki wega mũno.
riu mathai ma kũu rĩ anake marĩ desturi ĩrĩa ya kũrũmĩrĩra mũndũ makĩenda kũhikia mũndũ magoka nginya kwa mũndũ matikũragia mũgakũria baba wanyu rĩu nĩ twarũmagĩrĩrwo mũno no baba witũ nĩ augaga ũyũ nĩ arĩ gwake ũrĩa mũngĩkorwo mũkĩendanio nĩ Nyambura ni ndatiga maceto nĩ ngũcoka na Karaũ tondũ nĩkuo ndahikĩte ndacoka nĩguo ndaiguaga thutha wa ĩndĩo nĩ mwaka wa 2002 ngũcoka kwa 2003 twakorire mwanake wokire arĩithagia ng'ombe cia itonga kũu mathai-inĩ okire makĩendana na Nyambura witũ na akiuga nĩ egũthiĩ nake na magĩgĩthiĩ baba witũ rĩ akiuga ndekwenda kũheo ng'ombe nĩwe kwĩ desturi ya ng'ombe cia mathai itithiaga ũguo nĩ icokaga igabuata mũndũ akiuga we kwenda mũgũnda rĩu mathire tũgĩthiĩ kũrĩrĩria mwaka wa 2003 nderirwo baba yako walienda na ile kijana mwenye alioa Nyambura wenu mathire ũguo nginya thaa ici alright rĩu nĩ rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Ann Ndunge na rĩu aretha Ruth Nyambura wao na baba wao ũgwĩtwo Absalom Kafeko Kimani na Ruth kana gaka ciarĩte getagwo atĩa getagwo Victor Kabeku Kafeko alright gwĩciria andũ a kũrĩa Narok nĩ maraigua akorwo nĩ mwe mũthuri wetagwo Absalom Kafeko Kimani nĩ aciarĩte kairĩtu getagwo Ruth Nyambura nĩ gacokire gakĩhika na kahikire kena kana getagwo Victor Kafeko Ruth we nĩwe tũretha Victor Kafeko na mũndũ gwĩtwo Absalom Kafeko na mũndũ ũramwetha nĩ ani wanyu Ani Ndunge Kafeko egũkũ alright ũguo nĩguo gũkĩhana na gwĩciria nĩ wakeiguĩra gĩkorwo andũ a kũrĩa Narok Rorunga nĩ Rorunga nĩ njũĩ nĩ mũranjiguana nĩ mũthikagĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo Njanjo mũndũ gwĩtwo Ruth Nyambura gĩkorwo nĩ ũratũigua nĩwe tũretha twĩna your sister gũkũ mũndũ gwĩtwo Ann Ndunge Kafeko na nĩ wani na kahĩ getagwo Victor Kafeko nĩ tũretha na baba wanyu Absalom Kafeko Kimani alright gicokereria we utoro kwamba kuheana ingotore kuri andu maigana ona na riu we uria gwenda wike igira thĩinĩ wa paybill number neo 767672 account name nyandikira demo wake amount ikira kindu gĩgwĩtwo igana rĩmwe 767672 tuthii mwena uria mũndũ gwĩtwo Ndunge nĩ ndukiarie na your father na your sister nĩngũhoya ndĩngĩtagwo Anduge Kabeku baba witũ Absalom harĩa hothe ũrĩ ũngĩkorwo nĩ waumire mwena wa Rũrũng'a tũrĩa tũiguire nĩ mwathire kũndũ gwĩtagwo Mũcani o harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools,
teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. With GoTV bringing you the best international football, Time to get it. the hottest WWE superstars, Are you surprised? and brand new episodes of your favorite local and international series, you don't want to miss a Mega March. Acknowledge me. Refresh, no stress, get more. Yes. So stay or get connected and get amazing entertainment all March long. With GoTV. Love it. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome. Tunawaambia wako play safe. The perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kwa umiza, they won't follow them here. Sisi tunafuraha kwanza kabisa watatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana watatu. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakomenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgwa kũmũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. 1, 2, 3, 4, march on! Very warm welcome for a game like no other. El Clásico. Noise is deafening. The excitement is tangible. Stay connected and march on to the best live sport and entertainment only on DSTV. And the winner of the 32nd edition, representing also the EMC, Weldon Langat. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. na no hure o text no browse o te kumaka no te kuitu kunika odu o mweri changamka na go monthly kuma Safaricom unika oge text ukihura thimu na ku browse ura *544# kana uthie kwi my Safaricom app wenyithani na network ira ina ihenya muno Kenya. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Very right. Tuko kunegwa Kameme kayo kamu igita farira nita farira ya Njanjo. Nime dagi shokoria. Nga dega fatuane na ngelia kwa makire. Tim Njanjo na muno mso
Kamitu nä tå kwamba gå ika kä ndå gä tagwo vetting gå tikwamba nä wageithio nä Kamitu. Alright, haya rä u ndä renda tå coke mwena å rä a å ngä ndä na ageni akwa me haha na må ndå å gwä two Ann Kimani ndå roya thimå nä å rahå rä rwo thimå mwena å rä a å ngä nĩguo ũheane details ya ũrĩa ũgwĩkĩrĩrwo mbeca ici ingĩ cia igũrũ wewe ya thimũ narua narua. Ũngĩcokereria we ũroka rĩu gwĩkĩrĩrwo kĩondo gĩaku kĩa mbeca thĩinĩ wa paybill number nĩyo 767672. Rĩrĩa woe thimũ tondũ rĩu nĩtwaingĩra ithaa rĩa thaa igĩrĩ ũthiĩ harĩa halipa na M-Pesa paybill number nĩyo 767672. Account name andika Mwakei, amount wekera igana rimwe kumanagia na hau we riu wekere pin yaku weterere kuko ungitigire ngai no menyere riu tukirikia ni hari umwe uguthie na 500,000 Kenya shillings kazi kwako my sister. Uri hamaritwa witagwo Mere Wanjiru Njuguna. Mere Wanjiru Njuguna. Wanjiru Njuguna kumako engineer. Engineer. Aya, leo no utumite uka guku. Ni my sister. Your sister. Uria mukuru kungira. Etagwo Nyambura kana Wangu. Wangu. Uyo mwina ke no. Gaka ni kairitu gakwa. Kairitu gaku. Kairitu ka mamu mwega. Ndi mwega. Horo waku. Timoru. Wewe witagwo Irene. Irene. Oh, Irene. Rĩu rĩ, we nĩ ũthomaga Irene? Asa. Nĩkĩ? Ndĩraruta wĩra. Oho nĩ warĩkanĩrie na gĩthomo. Nĩ ndĩkanĩtie na gĩthomo. All right. Rĩu rĩ wakiuga ũkĩrehe mũkũrũ. Ndakiuga ndehe mũkũrũ. Tondũ we nĩ tawe ũramenya Nairobi. Niguo. Haya, rĩu rĩ mũkũrũ. Karibu sana. Asante. Mbura nĩ yurĩte? Gũtirĩ mbura. No nĩ tũmĩetereire. Na githĩ na nĩ mũhoete? Mũno. Mũno na Ngai nĩ agũtwĩka wega. Ngai nĩ agũtwĩka ta makandotire rũĩ rwa Sania tondũ nĩ rũthiĩte na mbere na kũhũa mũno. Nĩ rũihũrĩte mbura ĩkoira nginya rũkoihũra. Rũkoina. Nĩ kura. Tondũ na nĩroneka ta ĩrenda gũtata ĩgacoka ĩkora. Nĩ kura. Na mbura ya njahĩ kĩmera kĩa njahĩ kĩambagĩrĩria mweri kuma mweri 14 mweri 15. Ũguo. Nĩguo. Rĩu rĩ your sister Nyambura kana Wangu. Wangu nĩ wa gũciarwo rĩ? 1963. 1963. Na Wangu ekũra rĩ? Wangu orire 1979. Ha? 79 nĩ tene. Nĩ tene. Kĩndũ December to kama sister karĩa gaciarĩtwo mweri wa 11 rĩ akiura agatigire kena mweri. Na Wangu agĩthiĩ 1979. Charo ĩyo nĩ mĩaka ũtaraigua nĩ atĩa kwathia. 1979 nĩ tene mũno. Cuma cia tene ta ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ gũkũ. Ona no ko ndarĩ mũciare. Atĩ ũigua kĩrĩrĩ nginya rĩu kĩrĩa rĩu 90s. Rĩu ũrĩa ũthũkĩtie mũno nĩ ũrarĩa kĩrĩa. One keki. Ũrarĩa gakeki. Rĩu nĩ ũcio aya nĩ kĩndũ nĩ 2000. 2001. Nĩ mũciaro ũyũ. Nĩ mũciaro ũyũ. All right. Na tũrĩ o Ngai no agĩtũma we wa gũciarwo rĩ? Niĩ ndaciarĩtwo 1965. 1965. Na Ngai no akũmenyereire. Rĩu rĩ Wangu rĩ kana Nyambura rĩ? Nĩ haronania kuma 73 nginya 73 ana 10. Kuma rĩu haha ũguo tũkona ena kĩndũ kĩ ana kĩndũ mĩaka 79 akĩrĩ na kĩndũ mĩaka 16. Aina 16. Nĩkĩ ndio na nĩ arĩkĩtie thukuru? Ona yani reke tuge atĩrĩ ndathomire. Tondũ mũciari witũ arĩ na tũmathĩna ũguo. Nĩ gwathiaga ũguo. Mũndũ amenya kwandĩka eragwo nĩ mũthomo. No rĩu rĩ my sister ciaciarĩtwo nĩ mũbaruhia. Mami agĩtwĩra. Tondũ he mũthuri warutaga wĩra posta. Rĩu nĩ okire gwitũ akĩambata kuma arutaga Naivasha akĩambata engineer tondũ nĩkuo tũikaraga. Ambata rĩ ngĩona mami eta my sister ũcio
mathiĩ to marĩ athuri erĩ ngĩũria mami nĩkĩ no ũcio nĩ acio mami agĩtwĩra ũcio nĩwe ithe wa Nyambura nona rĩu gwĩciria erĩire Nyambura kũrĩa ikaraga Kabati twĩragwo Nyambura Kabati ka Mũrang'a kana Ivasha nĩ kũrĩ Kabati tondũ my sister ikũrũkarĩ nĩaneanĩire ka my sister kau kanini nguo kau atigĩte kena mweri kuma hĩndĩ ĩyo aneana nguo ndacokire nguo agũrĩte tukĩrwo Kabati tutiacokire gũkamuona rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mamu wanyu nĩ ahikĩte aca ndarĩ ahika one no rĩu mũkĩrĩ ho ithuĩ twĩho ithuothe ona tiga rĩu nĩ ũcio ũrĩte no rĩu inyuĩ mũtiarĩ a mũthuri ũyũ aca okay aya nĩ maiyĩraga andũ ao nĩ njiguaga ũguo aya nĩ maiyĩraga andũ ao na ũru mũingĩ mũno nĩguo ĩto ta rĩu hĩndĩ oka ngwĩciria mwĩrĩire no rĩu kũringana twĩragwo no igua mami atwĩra nĩ mũbaruhia marĩtwa marĩa tũraheirwo nĩ mũthuri ũngĩ marutaga wĩra nake posta-rĩ wana gũkũ Kĩrĩnyaga-rĩ wĩtagwo Mũrĩithi-rĩ aratũheire marĩtwa ma Mũnjaruo rĩu tene tũtiatofautishaga koguo rĩu amũheire rĩtwa rĩtagwo atĩa aretwo Odich Okoth na rĩu njũri mamu wanyu eho mami nĩ akuire nĩ mwakĩmũrĩtie mũthuri ũyũ etagwo atĩa no mami tutiamũrĩtie reke njuge tene-rĩ maũndũ mangĩ nĩ twarĩ na itĩo kwambĩrĩria kũhana ta ũrakuhĩrĩria mũciari kũmwambĩrĩria kũmũria maũndũ ta cio aya mũthoni nĩo rĩu thaa ici magũrũkĩte rĩu gũtirĩ kĩndũ matoragia mũndũ nĩ moragia mũndũ mũndũ mũkũrũ mũndũ ũcio boyfriend yaku ya mbere yarĩ no nĩ wega nĩ mekaga wega rĩu nĩ matuĩkire liberalized hĩndĩ nĩ twarĩ na itĩo ciarĩ nyingĩ mũno nĩ megũkũria na makũria atĩ boyfriend ya mbere monanĩte nayo maũndũ ma mũthemba ta ũcio matirĩ mĩaka mĩrũrũ na no wega rĩu-rĩ koguo mũtiakoretwo mwaria na mũkũrũ tondũ nĩyo ũngĩakĩheani no reke tũkiuge agĩtagwo Odich Okoth na akirutaga wĩra posta arutaga posta hĩndĩ no gwekĩragwo ikĩngĩ ici cia kĩrĩa cia thimũ nĩndĩraririkana rĩu mũndũ na tũraria ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ĩyo athire nĩ 1979 na nĩguo mũthuri ũyũ egũka aca okĩte kaberabere hanini ndoiga atĩrĩrĩ nĩguo rĩu ũyũ ekũdisappear wow ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ mĩaka 40 kĩndũ mĩaka 40 something no harĩ Ngai-rĩ mũthenya ũmwe-rĩ nĩ ta mĩaka ngiri na harĩ mĩaka ngiri he Ngai-rĩ no ta mũthenya ũmwe Ngai arona tarĩ just the other minute tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyambura kana Wangũ ũrĩa wa disappear kana agĩthiĩ akiuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo engineer 1979 na mathire na ithe wetagwo Odich Okoth ũrĩa warutaga wĩra posta rĩu sister yaku mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Njirũ Njũgũna egũkũ nĩwe aretha mami wanyu mamu wetagwo atĩa mamu etagwo Njeri wa Wangũ Njeri Wangũ kana wa Mũnyua rĩu mamu wanyu etagwo Njeri Wangũ kana wa Mũnyua na mwaikaraga kũrĩa engineer na nĩ warĩ na sister etagwo Mary wa Njirũ na rĩu egũkũ nĩwe maretha angĩkorwo nĩ ũratũigua please no nyende waranĩrie na ithuĩ ndĩrenda gũkũnengera kanya waranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Nyambura wanyu ũmwĩre rĩu mwĩ gũkũ kwa Njanjo niĩ my sister Nyambura kana Wangũ ndĩ gũkũ niĩ wa Njirũ Mary wa Njirũ Njũgũna ngĩgwetha na nĩ mwaciaranĩirwo na mũndũ etagwo Irũngũ kana Ngerũ ngĩgwetha nĩgetha narĩ ũgĩcoke mũciĩ tondũ nĩ wagĩthire ihinda inene mũno na thĩ tũkĩrigagwo nĩ kũ wagĩthire nĩ ndĩrakwĩhoya tu coka mũciĩ alright na no nyende ũmũtarĩrie magĩthire na baba wao na rĩu tũiguaga mwathire na baba wanyu ũrĩa warutaga wĩra posta ya Naivasha ũrĩa ona no wende mũgweta rĩtwa Odich mwathire na Odich tũiguaga arĩ mũbaruhia no tũtiũĩ nĩ
kari mubaruhia kana akiri mujaru no mundu ogware we ogware agikoni uramenya kana ari mujaru kana ari mubaruhia agikoni urato igua mundu gwitwo nyambura aranirie na ithui kana wangu mamu wanyu etagwo Njeri wangu kana wao wa munyua Ngai witũ haria uri arotwika wa gutuma mugambo uyu ugukinyire in Jesus name. Amen. Ndetiega. Riu rivera ni twawajia. Niguo. Na hindi yo bisa njiraga muthoni bisa itia hura na guora oguo. Waya huragwo na very special occasion mutari muthenya wa Christmas na mundu ria wahuraga bisa ni umwe tu itura igima na akoragwo etereirwo muno no nginya muthambio mugathambio mukaniko haria nyaki-ini ta kindu gigwitwo ki taguo kana bebe muthoni gwira ugaikara na kanyamu gaka na mahedi o miturire ndiari complicated na ndio mugathambio na kirai kiria kiari gia cuma nditiguo kirai ki gia thambagia andu othe na niguko ringi gikihiuhia mai kiria riko na kana no gekiritwo hau theini acoka riu mwagithera tukahaku mugakianikwo haria taguo muhakitwo maguta ma kuria no mwana ndekagirwo theini kirai ni akuhia wito ni mekiragwo itondu ringi kamuhu riu marahiuhana kamuhu karia kamuhu riu bisa hindi igacoka mundu ucio amuke muthambirio thainya no mundu ucio mari ukatha 11 mundu wa bisa tondu akoragwo ari omwe mundu wa gwitu mwe wetagwo tagwatia mundu wetagwo Kametho witu wetagwo Kametho no wahuranaga bisa muraya ariu muraya aragiukire ro riu na mundu gwitwo Sambaya no Kametho niwe wari wa tene riu ngwiciria mutire na bisa tutire na bisa tukuiganira ro uguo riu ri wacoka na kuria ungeithanirie na ugirira turi gwitira your sister niguo nditiguo nigakena na njokerie Ngai ngatho sawa ina nyu murathimo amen ni mutuhoyagira muno thina bena kuhoera Njanjo niguo ni kwaja nduraga hau nduraga ndiraga andu makirira ngarirania na ongoria na riko my sister ni agakioneka we urekirira magikeno niguo thegio na Ngai akurathime amen asante sana riu ku muhandaga ki ku tuhandaga waru karati mboga indo ici cia kiria bebe ona kwa andu ni magethaga ri aingi mahandagira ng'ombe mahuti to turi maga ng'ombe iria ku ni ringi biu asante Ngai amurathime amen ucio ni mwari wa ithe witu gwitwo Miri wa Njiro Njuguna kuma kuria Kinangovu na tugwethaga sister yake mundu ugwitwo mundu gwitwo Nyambura kana Wangu hagithire o hindi o miaka-ini ya tene mundu gwitwo engineer SP ndakuona asante sana wajira kugeithiria ciari yaku mekuria Gathĩnja Karia na Murang'a niyo ithe wa na nyina wa Jeni na team Libera nawe ugeithirie mundu gwitwo engineer Kahuthia othe mundu gwitwo Njoroge mu contractor asante sana